Agishakaya igongona-inĩ rĩa kũhurukia President Mwai Kibaki uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Odinga na ũrĩa warutithanirie wĩra na Kibaki thirikari-inĩ ya mũngano acoketie bũrũri makinya na thutha rĩrĩa Kibaki athingataga thirikari ya Moi kũhe mweke mwathanĩre wa ciama nyingĩ. Odinga akiuga matunda ma thirikari cia matũra-inĩ nĩ wĩrutĩri wake na Kibaki. He was transformative. He came up with progressive ideas and he was able to bring all of us together and create a team that was ready to work for Kenya and say that Kenya first, everybody else is second. We are paying a tribute to a great Kenya leader. Odinga agithie na mbere gũtarĩria Kibaki ta mũteti wataũkagwo na njĩra ya ũgĩ. Cioneki cia ateti arunake akiuga ona rĩrĩa bũrũri warikire mbara-inĩ cia thutha wa gĩthurano, Kibaki atongorio nĩ wendi wa bũrũri gwĩtĩkĩra marutithanie wĩra. Mĩario ĩno ĩkĩamũkĩrio nĩ mũnini wa President Ruto ũrĩa augĩte Kibaki nĩ arũgamire nake na President Kenyatta cira-inĩ wa wĩkinaĩ igoti-inĩ rĩa ICC na rĩu akahoya ithurano irĩ thayũ mweri-inĩ wa kanana. We met again now in the elections. But when we met, then they were in crisis. We negotiated with Kibaki and eventually agreed that Kenya is bigger than all of us. So we must unite together in the interest of Kenya. If there's somebody who was really responsible for the success of our government, is this old man called Francis Mudhaura. I think a befitting send-off to all of us is for us to go into this election and make sure that election will be peaceful and that it won't be necessary for us to have a handshake, that the election will be peaceful. I think we owe it to President Mwai Kibaki as we send him off. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ũrĩa warĩ mũnene wa rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ thirikari-inĩ ya Kibaki Francis Mudhaura agĩtarĩria thabarĩ ya kĩoneki kĩa Vision 2030 akiuga President Kenyatta ndatete ikinya ona hanini, no kũrĩ mũnini wa President Ruto Kibaki ndatiganĩirie aruti wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ na haha akĩoya kanya ga kũhũrĩra marebe ũteti wake wa bottom up. If there is a demonstration of bottom up, we can learn from Mwai Kibaki. Mwai Kibaki is the father of modern day Kenya. It is true. And even as he thought about big infrastructure projects, Mwai Kibaki did not forget the ordinary people. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto nĩonanirie kũringithania mwathanĩre wa Kibaki na wathani wa ihinda rĩrĩ, akiuga we rĩrĩa arĩ minister wa ngirigaca ona gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ nĩekũranĩire wĩra-inĩ wake na rĩu akĩendekithia sekta iria Kibaki ehereirie igoti ta sekta ya bodaboda ũndũ ũmwe na bataraitha ya raithi ciaũrwo ngarama. We sat together and we created what is called the National Economic and Social Council, NESC, as a think tank of the government. And that NESC is what came up with most of these projects. This LAPSET, SGR, Konza, ICT City, special economic zones. Mwai Kibaki planted the seeds of what has become the greatest transformation of our infrastructure under him and under our fourth president, President Uhuru Kenyatta. Na rĩo thikũ igana rĩmwe itigaire bũrũri ũriki gĩthurano-inĩ ĩkĩũria nĩ kana Odinga na Ruto nĩ mekũrũmĩrĩra mwathanĩre wa Kibaki ta ũrĩa merire a Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.